nĩ mĩhang'o ya gũcenjia transformer ya tene ĩrĩa ĩrĩga kũhĩa makĩria ma mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Ndegwa Kagũndũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Aikari gũkũ magĩtarĩria ũrĩa marathĩnĩkaga kahinda kau matarakoretwo na thitima. Makana gagiũka gacucu gako gagiũka ona gatiramenya no gathirio rĩrĩ kũruga ona tũtiramenya rĩrĩa tũraruga nĩ nduma ona tũtiramenya nĩkĩ tũrarĩa no mũthenya wa ũmũthĩ njigũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ĩno nĩ transformer ĩracurio haha. Nĩgũkoretwo twĩ nduma-inĩ kahinda kanene mũno na tũrĩ andũ a biacara nĩtũkoretwo twĩ na hathara nene mũno na nĩ matithĩ ta TV citũ ona no korwo nĩciagire gutu itionekaga nĩciagire nginya gutu. Na ona gũtuĩka mena ngatho nyingĩ nĩ gũcenjerio transformer ĩyo maroria rĩrĩa thĩna ta ũyũ woneka makaroragwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka matanaikara nduma-inĩ mũno na angĩ gũtigwo magĩtara hathara makiuga ona transformer ĩno tiga nĩ ũmwe mũikari wao gũkũ ũramahang'ĩire nĩ maranjĩtie gũte mwĩhoko wa gũcokerio hinya wa thitima. Tũtũrĩte nduma-inĩ gwa kahinda nona iwe ngĩ yokire kĩhĩa wangenga nowe watwĩkĩrĩithĩirie na twĩna atongoria matitwĩkĩrithagĩria. Kenya Power nĩtũkũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũigua mbu itũ na magetĩkĩra gwĩkinyia na gũtwĩkĩrĩra thitima ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma rĩa Ndegwa Kagũndũ-inĩ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.